mania na no atri ganja iroho otore gukoro ikiyumire ntuko tuyikomenyithia kongena kuni ati kari gicugo kya ubuge ya kya uboi no ria ari mwena wa gicugo kuni county ne ya Kirinyaga ne marokire kururungana kana kwambika mururungana magite kufa kana magitetia utafani gwa thuguri ya wendia wa johigana ni mwena uyo kuringana na ikari ya ne matariri ati wendia uyu ukoretwo ukihanika kwa ihinda iraya na kuna atiri ni ucungiriirie maundu matiganite ari hamwe na gukuwa ugitiri ukiri uguo ni mokirie na njira nene andu aria makoretwo magikuruhanio na wikinai uyu makirikana ati nduku ciao ni ndari na aria othe megukorwo makinyitikana na mahitia maya ni megukorwo magikio kana magikio Kenya maya mokite riri munini wa president Rigathi wa Gachagua athiite na mbere na kurutira mukana muriro kuri macibu akimera ati no mwaka matigirire ati icigo-ini ciao cia ubunge ni mahukia johigananie Aikari aitora ria kiao buikani nina kanene omuthi ni meyumiritie na kuhithukira mishi itano ira kurerikana ikoreto itwikite imamo cia kwendia njohi cia ibango fangi na dawa cia kurebia muigite thuguri ino ya njohi cia ibango ni cungiriirie uhaukua ugitiri kuria maraikara guoya na wagagu mishiini yao ni amu ekinai acio maratharikira mathaa-ini ma utuku na kuiya indo ciao hamwe na mahiu na tururunganite aba ta yuthi atumia na athuri ni gukorwo twina ruo rwingi muno ni gukorwo tutiraraga ni undu wa wendia wa changa ire koragwo ya bana bangi na changa iyo ironeke ringagwa kuma muringo wa iturarita gwa kathita ri abakianda ikaindwa guku no endia changa iyo mokaga kunywe turari tumagituiaga kwoguo ni turavoya thirikari iria ingikorwo ibakube itutethererie tukore ni twanina njobi ino tondu ona anake aitu gutimwa na kionge mwita kibarwa gwakuaga kurutira tondu marokaga makathie njobi-ini ana ndungirithia nguku kana ume otige nguku gwakunja kana mburi itindaga muthenya ikigwe mano nacio ona utuku tutikomaga ni turoria twita andu aetura riri na tondu anake aitu ni oreru njobi ri no itura riri no twende ona ithi watumia anake aitu macoke mici ni mwetikira atumia ni mwetikira thuri macoke ni kuma na gicanjama umwe wa mici ino thutha wa aikari nyina wa amwe a aria mararuga njohi ici undu nawo ucungiriirie mutumia ucio gwithara kumana na marakara ma aikari aria mehitite kung'ethanira na biacara ino hindi ya mururungano na mungururi uyu ona kuri uguo gutiri mundu ona umwe uikirio ngono ni amwe ni megwitharite gatene mbere ya aikari kuhithukira mici yao kumi tumonaga makiingira makaume magithekaga ndimenya makwa mekitwo te mathi kuu no tuvoe thirikari matuteithie tondu ni turatecaka thiini we itura riri changai ngira guku na andu makumetorete gwa kathita na taru nyo mundu tomebe warning mundu reko geria kunina sha kunyita mundu na shangare tete ge kuthamithia gwake ni andu ma county ya Embu itorire tori tora ya kathita kwa uno tobo thirikari kwa thirikari ina binyoronge potekeka itu gitira andu metora riri aru pingazi jokeina ward gicugu ton tuna thina mwingi muno mundu angrethia nyangu ko ciothe irakuwa ciothe no to andu ini ha muthingi tv riakwa ni wabui wa wajiku.